Ino niyo swimming pool ĩrĩa kũratuĩka mũrutwo ũcio akwĩrĩire na njĩra ĩrĩ kĩriga. Mwĩrĩ wa mũrutwo ũcio ũkĩonekana mathaa 8 thutha wa macindano ma gũthambĩra gũkorwo marĩkĩte. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa yandĩkithirio ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a nĩ mũrutani ũrĩa ũrũgamĩrĩire mathako thukuru-inĩ wa Gathuki-inĩ. Haha tugakora aruti wĩra thukuru-inĩ ũyũ magĩthambia swimming pool ĩyo. Igeria rĩa kwaranĩria na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ nĩ rĩgũthire ihiga kuona nginya mũnini wa county commissioner wa Maragwa Kefa Marube ndanahota kwaranĩria nake. Nimefika hapa mwendo wa saa 3:30 hivi na nikapata ya kwamba hakuna mtu ambaye anataka kujumuishwa na hii maneno. Mwalimu ametoroka na anaona kama iko shida kidogo. Ndipo nikasema ya kwamba tupate kuambia DCIO aanze uchunguzi, kwa sababu uchunguzi usipofanywa kunaweza kuwa na mambo ya speculation ambayo tutaki kuspeculate. Mtoto ni wetu amekufa na tutaki kufanya speculation. Borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria kumana na ndeto ĩno. Na kuo thukuru-inĩ wa Brother Bisang mwena wa Ngong'u, aciari a Alan Kariuki no kĩeha maithori kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mwana wao ũrĩa ũkwĩrĩire thukuru-inĩ ũyũ. Kũringana na mũrutani ũmwe wa thukuru ũyũ, mũrutwo aringĩkire magĩthaka na ciana iria ingĩ. When he regained consciousness, his reaction was he's okay. Now they were very wary of that and were looking to make sure before anything else was going to go on. You know, he wasn't going to be allowed to go and play football and all those sorts of things. The boy recovered. We had no information that the boy will have a second collapse. We thought he will be okay because we normally have such seizures when we have games and children go down. We administer first aid and they are okay. Thutha wa kwĩhĩrwo nĩ mwĩrĩ, mũciari wake nĩ etirwo no acoka kũhurũka akĩamũkĩra ũrigitani. We reported the matter to the police about his death and the police will be sending a team of investigators to be able to do an interview with all those who were with Alan during his last moments, including those who had him go to the hospital and until the time of his death. Rĩu aciari a mũrutwo ũyũ nĩ morotete arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ nĩ ũndũ wa kwaga gũtangĩkĩra mwana wao gũkũ thuthuria kinyu gĩthiaga na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.